Mũbango wa Ngai ndũngĩgarũrũka. Onaga maũndũ mothe marĩ na wagĩrĩru, ona kũngĩhana atĩa. Rĩu nĩ wĩiguo mahinda mangĩ atĩ harĩ mũndũ ũrathũkia mũtũrĩre waku? Hatirĩ bata wa gũthumbũka na ũndũ ũyũ, tondũ ona mũndũ angĩka atĩa ndangĩhota gũcenjia mũbango wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Mũndũ no agerie gwĩkĩra mĩhaka njĩra-inĩ ciaku, no ndangĩhota gũcenjia mũbango wa Ngai. Ũma nĩ atĩ Ngai ithe witũ ena mũbango ũrĩa wandĩkĩtwo nĩwe, handũ tutangĩcenjia kũrĩ o ũmwe witũ. Ngai arĩ na mũbango ũyũ kuma o rĩrĩa ombaga thĩ, na no mũhaka ahingie ũrĩa ambĩrĩirie. Mĩbango ya Ngai ĩbangĩirwo ihinda rĩna na mahinda mana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra kana arũgamie, na gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũrũgamia. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga mbere ya mahinda maguo. Mahinda ma Ngai nĩmo magĩrĩru. We ndarĩ hĩndĩ akoragwo arĩ mbere kana arĩ thutha. Rĩrĩa ũkamenya na wĩtĩkie ũma ũyũ, gũtikĩrĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthumbũra meciria maku rĩngĩ. No mũhaka ũthiĩ na mbere na kwĩhoka na kwambararia na gwĩtĩkia atĩ wendo wa Ngai na njĩra ciake atĩ nĩ cigũtũũra. Ndũgetĩkĩrie mũcukani akũingĩrĩre na ciũria atĩ ĩ korwo mũtũrĩre-inĩ waku. Ĩtĩkia Ngai na ũmenye atĩ gũtirĩ mũbango wake ũngĩgarũrũka. Mĩbango ya Ngai no nginya ĩhinge. Maandĩko nĩ maingĩ marĩa mena ũhoro ũyũ. Ta rekei tũthome ibungo imwe iria cina ũhoro ũyũ. Isaia 14:27. Mwathani mwene hinya wothe nĩ ecirĩtie kũhingia ũndũ ũcio, nũũ ũngĩkĩmũgiria? Nĩ atambũrũkĩtie guoko gwake aherithanie, nũũ ũngĩgĩgũkũnja? Ayubu 42:2. Niĩ nĩ njũĩ atĩ no ũhote gwĩka maũndũ mothe, mũbango waku ndũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ. Thimo 19:21. Andũ mebangagĩra maũndũ maingĩ, ĩndĩ kwenda gwaku, we Mwathani, nĩkuo kũhingaga. Thimo 16:4. Hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe Mwathani ombire hatarĩ gĩtũmi gĩakĩo, onake mũndũ mwĩhia ombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ithirĩro. Aefeso 5:6. Mũtigetĩkĩre mũndũ ona ũrĩkũ amũhenererie na mĩario ya tũhũ, nĩ amu mĩario ta ĩyo ĩtũmaga marakara ma Ngai makinyĩre andũ arĩa matamwathĩkagĩra. Thimo 14:14. Mũndũ mũgarũ ndarĩ umithio onaga, mũndũ mwega onaga o umithio wa wega wake. Rama 15:7. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhoti waku wĩ mũnene, nĩ ũkurumanagia thũ ciaku, ũgatũma mathũgũta maku moneke, magacicina o ta itira cia rũũa rwa ngano. Luka 1:50-53. Tha ciake nĩ ikinyagĩra arĩa othe mamũtĩĩte, kuuma rũciaro rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ. Nĩonanĩtie hinya wa guoko gwake, nĩahurunjĩte arĩa etĩĩi na mĩbango yao yothe. Nĩeheretie athamaki kuuma itĩ-inĩ ciao, na akanenehia arĩa matarĩ kĩene. Nĩahũnĩtie arĩa ahũtu na mawega maingĩ, na akaingata itonga itarĩ na kĩndũ. Ĩno ti mbaara ya kĩĩroho ĩrĩa wĩ nayo mũrata, ĩno nĩ mbaara ya mwĩrĩ na thakame. Ũrĩa ngoma arenda nĩ gũkũgarũra kuuma wega-inĩ wa Ngai. Ndũkagerie kũmakio nĩ ũndũ, wĩhoke o Mwathani. Andũ nĩmekũgeria gũkũhĩngĩca, no mĩbango ya Ngai mũtũrĩre-inĩ waku noyo ĩrĩhinga. Na ona kũngĩhana atĩa, gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũgarũra ũndũ ona ũmwe. We gĩto gweterera Mwathani o ũmwĩtĩkĩtie. Thoma ũhoro wa Musa, Ruthu, Jusufu na Ayubu nĩguo ũmĩrĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩregana na mĩbango ya Ngai. Mĩbango ya mũndũ no mũhaka hĩndĩ ciothe ĩkagũa. Rĩrĩa mĩbango ya mũndũ yagũa, na gĩtũmi gĩa kũgũa nĩ kwaga mĩbango na njĩra nene, ũndũ ũtaronekete ũkeyumĩria, na mĩbango yake ĩkagũa. Ũhoro wa kwaga kũrikĩria na kũrora ũndũ ũyũ na njĩra nene, mĩbango ya Ngai ndĩrĩ kĩũria kana gacigo ga kũgũa. Ĩkoragwo ĩbangĩtwo nĩ ũrĩa ũũĩ na wonaga maũndũ na hanene, na nĩwe ũũĩ maũndũ mothe, na nĩkĩo maũndũ marĩa mahĩtũku, marĩa mekuo kana marĩa magoka mothe nĩ mathuranĩre. Mĩbango ya Ngai nĩ ya maũndũ marĩa mothe Ngai ombire. Gũtirĩ ũndũ kana mũndũ atoĩ thĩinĩ wa thĩ, onaga na akaigua andũ othe, ũrĩa mũndũ arekeire gwĩka mbere ya mekwo. Gũtirĩ kĩndũ onakĩ atombire na mũbango. Mĩbango yake nĩ mĩkinyanĩru na nĩ mĩagĩrĩru. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe atoĩ kana atamenyaga ũrĩa kũrĩhana. Maũndũ marĩa tũrona kana marĩa tũtarona, onaga kũndũ guothe. Akolosai 1.
16. Ngai ombire indo ciothe na ũndũ wake ituĩke ciake, iria irĩ thĩ na iria irĩ igũrũ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona monene mothe na mothamaki na mahinya. Mĩbango ya Ngai ndĩngĩmenyeka na hakiri citũ iria irĩ nyinyi mũno mbere yake. Kĩambĩrĩria 37, 14 nginya 17. Ithe akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkarore kana ariũ a thoguo marĩ oho o wega, o hamwe na mbũri, ũcooke ũũke ũnjĩĩre. Kwoguo ithe akĩmũtũma kuuma gĩtuamba-inĩ kĩa Hebironi. Jusufu nĩakinyire Shekemu, na rĩrĩa orũũraga kũu werũ-inĩ, mũndũ ũmwe akĩmuona akĩmũũria atĩrĩ, nĩ kĩĩ ũracaria? Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, ndĩracaria ariũ a baba mararĩithia gũkũ. No ũnjĩĩre kũrĩa marĩ? Nake mũndũ ũcio akĩmũcookeria atĩrĩ, nĩmoimĩte gũkũ, njugire makiuga atĩ megũthiĩ Dothani. Kwoguo Josefu agĩthiĩ gũcaria ariũ a ithe, akĩmakora Dothani. Kĩambĩrĩria 37, 24 nginya 28. Magĩcooka makĩmuoya makĩmũikia irima rĩa gĩthima kĩahũĩte maaĩ. Na rĩrĩ, rĩrĩa maarĩĩaga makĩona gĩkundi kĩa Ashumaieli me rũgendo-inĩ rwa kuuma Gileadi marorete Misiri. Ngamĩĩra ciao nĩciakuĩte indo nungi wega o hamwe na ũũkĩ wa manemane. Juda agĩkĩĩra ariũ a ithe atĩrĩ, tũkuona uumithio ũrĩkũ tworaga mũrũ wa baba na twage kumbũra? Rekei tũmwendie kũrĩ Ashumaieli aya. Rekei tũtige kũmũũraga, amu we nĩ mũrũ wa baba na tũrĩ a mũthiimo ũmwe. Ariũ a ithe nĩmaiguithanĩirie nake. Rĩrĩa ahũũri a biacara a kuuma Midiani mahĩtũkagĩra hau, ariũ a ithe makĩmũguucia kuuma irima makĩmwendia kũrĩ Ashumaieli icunjĩ cia betha 20, nao makĩmũkuua makĩmũtwara Misiri. Ruthu 2:3. Kwoguo Ruthu akiumagara agĩthiĩ mĩgũnda-inĩ, akiuma agethi thuutha akĩhaaraga Baali ĩrĩa yatigagwo. Na rĩrĩ, kwa mũnyaka agĩkorwo arĩ mũgũnda-inĩ wa Boazu ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Elimeleku. Ũũ nĩ kuuga atĩ o ũrĩa mũndũ angĩgwĩkĩra akũhinyĩrĩrie, Ngai nĩoyo mbere ũhoro ũyũ waku na ena mĩbango. Harĩ Ngai ũyũ ti ũndũ mwerũ, ndũkareke ũndũ ũyũ ũgũcokie na thuutha. Ngai ena anja na ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku, na mĩbango ya Ngai no mũhaka ĩhinge, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩrũgamia. Thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ kĩambĩrĩria, ibuku rĩrĩa rĩa mbere, na rĩa mũico kũguũrĩrio. Ngai ena mĩbango na no mũhaka ĩhinge, na gũtirĩ ũndũ ũngĩmĩcenjia. Mĩbango yake ĩna kĩambĩrĩria, ĩna gatagatĩ na ĩna kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũrekĩka ti kĩringa harĩ Ngai. Zaburi 37, 23 nginya 25. Mwathani nĩwe wonagĩrĩria mũndũ njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Mũndũ ũrĩa ũthiiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ĩmũkenagia nĩamũmenyagĩrĩra wega. Ona angĩtindĩrũka ndangĩgwa, tondũ Mwathani nĩakoragwo amũnyiitĩte guoko. Kuuma ũrĩa ndarĩ mũnyinyi nginyagia rĩu ndĩ mũkũrũ, ndirĩ ndona mũndũ mũthingu atiganĩirio nĩ Mwathani, kana ciana ciake ikĩhooya irio. Mĩbango ya Ngai no ĩrĩrũgama, tondũ ũũ nĩguo atuĩte. Isaia 14:27. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe nĩeciirĩtie kũhingia ũndũ ũcio. Nũũ ũngĩkĩmũgiria? Nĩatambũrũkĩtie guoko gwake aherithanie, nũũ ũngĩgũkũnja? Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩria mĩbango yake kana kũmĩrũgamia. Ekũhũthĩra njĩra nyingĩ nĩguo ũkinyanĩre. Kĩmwĩhoke. Ngai nĩwe wĩtĩkagĩria na agacagũra iũndũ, nĩguo onanie ũnene na hinya ũrĩa akoragwo naguo maũndũ-inĩ, nĩguo ambararie o we wiki. Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩrabatarania, ona ũtanamenya. Nĩoĩ njĩra ĩrĩa akũbangĩire ĩrĩa ũkũgerera. Nĩoĩ mũtũũrĩre waku ũrĩa ũroka. Maũndũ mega me mĩbango-inĩ yake, na no mũhaka ũmwĩhoke na ũmwĩtĩkie, na ũige mũtũũrĩre waku moko-inĩ make. Ngai nĩoĩ mathĩna maku, nĩarameciria. Kĩmũhe wĩtĩkio na ũreke arute wĩra wake. Ngai nĩoĩ meciria maku ona mũbango waku nĩguo ũmaamũkĩre. Ndũkagĩe na nganja. Wagĩa na nganja nĩwora. Ngai nĩoĩ mabataro maku mothe, na mothe me moko-inĩ make, na hatirĩ na bata waku gũthĩnĩka, tondũ ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku. Rathimwo mũno mũthikĩrĩria. Ameni, ameni, ameni.